Ateteri ihooto cia mũingĩ hamwe na andũ ethĩ maugĩte no megũthiĩ na mbere na mũbango wao wa gũtabania mĩrũrũngano kuona hatirĩ makinya o mothe thirikari yoete kũrũmĩrĩra andũ kũnyitwo mĩgwate kũrĩa makuruhanĩtie thirikari na ũnyitani ũyũ. Within the month of December alone, we have got more than 13 individuals that have been abducted by people whom we strongly believe are state security agents and operatives. And we are disturbed that the government, in its own wisdom or lack of it, has come out to deny that they are not involved. Maroria thirikari ireke mũingĩ wĩyarie hatarĩ gwĩtigĩra kuria maugĩte thirikari irenda gũkiria andũ na njĩra ya kũnyita mĩgwate arĩa maronekana makĩmĩhũra. When somebody speaks out against it, now they feel like it's an injustice against them. So maybe that is why they are retaliating in this manner. Makiaria na ithuĩ na njĩra ya mwanya maugĩte nĩ megũtabania mĩrũrũngano bũrũri-inĩ wothe kuona ĩno noyo njĩra ĩrĩa mangĩhũthĩra nĩgetha thirikari ĩthikĩrĩrie makaya mao kuona nĩ mageretie njĩra ingĩ ta cia mĩario no ĩndĩ ndĩciaraga maciaro. So we've been on the streets really, and we understand that the language of the streets is understood most by a government like the one we have now. So because we tried dialogue, we tried calling people to have a conversation, we tried online mobilization and all that, but that didn't work. So that's why we went for the language of the streets. We have tried to communicate with the government ever since June 25th for changes, but seems like our president has forgotten all the things we had agreed upon back in the day, but now we have decided we have to go to the streets. Marauga thirikari nĩ ĩgwĩte kuona mĩbango yayo yothe ndĩkoragwo ĩrĩ ya kũguna mũingĩ, ĩndĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya kũguna atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ, na oho makauga thirikari nĩ ĩragarara gatiba kuona handũ ha gũkinyia andũ igoti-inĩ ĩramanyita mĩgwate. Serikali iliyopo mamlakani ilikuja na ahadi tele wakati walipokuwa wanafanya campaign zao, lakini walipoingia kwenye mamlaka na kuchukua uongozi wamefanya mambo ambayo tunastajabu kama taifa. Tunaona ni kama wameenda kinyume kabisa na yale ambayo walikuwa wanaahidi. Wale ambao tunawachagua ati viongozi wetu wanajali tu maslahi yao, hawajali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Rĩu maroria thirikari ĩhĩke gũtigĩrĩra arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ marekererio na oho matigĩrĩre arĩa maramanyitĩte mĩgwate nĩ moerwo makinya marũrũ ma kĩwatho nĩgetha mone kĩhoto kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.